na njire hana te tugo ndagi gutariria ndikire waika nigetha ndefanie ndeto eno o tugo ndagi gutariria twena pastor mundu gwitwo Sami kuma kuria mwena wa Shalom Grace Church atutirithie wega tukimenye 2024 tukumingira ate tukwenda gukona matanya mariko nigetha ni wega gwibanga by the way ti uru guikia maitho kabere na kumenya uria gukorwo gikigia no mbere nda tukimenye uria gitarie. Good morning. Good morning. Ohoro waku withayo karibu sana. Thank you, looking very sharp. Thank you. Niguo Thank you muno niguo muroreri wa Kameme TV njitego Pastor Sam na tiritare kwa ria mbere wikarira giti giki gagicokeria Ngai wa muoyo ngatho ni tondu wa tha ciake no hoti wake iguru ritu na makiria muno kuona tuikia mugisho second last yes tukorwo tukihinga mwaka uyu na o mundu wothe uranjirorera gutiri mundu utari na matanya na kioneki ya kuria mundu endaga gugikinya juge ndake munyita ogeni na muigo muri andu anyite ogeni muno guku gwa Kameme na tukiaraniria nigetha tumenye atiriri moving forward ni ate tuko tugika na moving forward nigetha tuingire mwaka uyu ngiri ni ate tuko tugika nigetha mwaka ucio mwaka uyu ndungi marauga ni kwari tuhana niki na niguo kuri but it's all over. Mwaka waku kore tuhana atia? Mwaka waku kore murathime ni ri njitikitie ndikumbura ruo mwaka waku kore tu murathime Ngai akahe ugima wa mwiri na thayu no na biacara iria ngirutaga Ngai agatumenyerera na agatuma tukirugame wihokeku-ini wake na ngagitikia ati ona 2024 no igutwagirira niguo yes all right na tugo twakiuga o tugo ndaiga kaingire tuiga horo wa mwaka mweru ri kira gicenjagia no date true of course na mahinda but warora ri tariu normality tucokaga normal wira wakwa ikoro kiri naguo gutwarithagio kawaida biashara gacoka kawaida sukuru ikahingurwo kawaida ni kuri na kamutaratara kau gakoragwo what happened mundu ndacenjagia gutire hindi ugacenjia no season no mwaka na mahinda nimo macenjagia na tikuga can I tell you something maundu maya mothe ni kwirwo twerirwo ni gukora twakorire magithie na mbere uguo tungerirwo gutire mande kana gutire kiambiriria kia mwaka niguo tungeikarire twi hamwe uguo umuthi ni ngwenda atwaririria atiriri na muthikiriria ora atwirorera aigua atiriri tondu ni tukwa approach mwaka wa 2024 na tondu ni turauma mwaka wa 2023 ni ngwari uhoro wa maundu meri nyambe njire mundu uyu uranjirorera atiriri you have to know your identity in the kingdom wambe wimenye nigetha ona ungihota ukienda kwariria mwaka uyu ngiri umenye who are you in the kingdom urawariria atia na kuma point iri tondu ni kuri andu mwaka uyu by the way ni kuri andu mwaka uyu makorwo na matanya maingi ni kuri andu makorwo na mwihoko muingi no ndunahinga no tikuga tondu ndunahinga ndukahinga umane ati kiria giothe watanya no gikahinga no nginya umenye atiriri ndiraini-ini iriku maundu-ini maria ndiretia ndiraini-ini iriku na Ngai wakwa nigetha tutwarane kuria ndirenda nginyie. So as we approach 2024 no nginya mundu amenye githi haria kigogona iri kwira mwathani Ngai witu ndahingura mwaka uyu January ejitikire February March tuthi uguo nginya mwaka uthire you have to know your identity. Mandiko mauga atiriri mandiko mauga mundu gwitwo Elijah ari mundu ta ithuĩ and he commanded by the way Elijah mandiko matiugaga ari na mwiri na thakame no matiugaga ati ni kwirwo erirwo uga Elijah okirire akiuga gutikura miaka 3 na nuthu we niwe waugire gutikura miaka 3 na nuthu uguo ni gwenda mundu ratwirorera niwe wahoire acokire kihoya mwaki ukiura gukiura we mwenyewe ndabatarire maundu maingi ndabatarire kugithio mbu abatarire we etikie na uge riu ni ndatangatha ati riu gutikura miaka 3 na nuthu na gukaura nie ndenda mahinda mamwe riu thaici ona before maundu mathire ni kuri mundu wiritwo atiriri ni kuri mundu nginya uranjirorera na ni ndakena muno ndi tabandire umuma nayo ni kuri mundu uranjirorera ucio athinikanitio gicagi nerirwo ndaga make it nerirwo ndakarugama na kiakiitikira kundu kaumirira na kiakiitikira akingira thiini wa kiratu kiu gia guthira ndendire kumenya identity yake uthamaki-ini ndendire kumenya ni no njaririe mwaka wakwa no njaririe hingo ciakwa na ihinguke no njaririe biacara yakwa I know you no season tiga wajirie no kianjia kwariria gate to where you're going ndungiri haha it's about talking to the gates ni kuri ko tondu ciugo cia kanwa gaitu cie hinya muno makiria ni kuri party of course ni kuri party ya gukiruta wira to ukiaria ni gutukana kihuma ruci to ukiaria na wikarite tarikenya begwire mwana witu meciria ri kana kindu gigwetwo unduri meciria ni kaundu complicated muno where you think kana kuria watwara meciria energy follows niguo
Uguo no njire atiri ndi kuri mundu wi haha uretikia ati nie ni ndarumirwo uguo energy yake egufuru ni arumirwo na attention akahe undu ucio attention nyingi muno undu ucio uguo nie ndirenda kwira mundu atiri uranjithikiriria as we enter mwaka mweru ona thaa ici December ndirenda wanji kwariria maundu maku no kiaririo ka move tondu erije thutha wa kwariria ni kumuvua miviri agithi kuga gutikura miaka 3 na nuthu so the hena gwitekia hena the action part ya kuoya ikinya na bado hau ni kuri mundu oyaga action no ndarira witikio kuguo no nginya itwarane WhatsApp group WhatsApp group imwe ndukauga ndetekia na ndureka undu kana ndeka undu na ndiretekia tuhemwe so as we go to kwariria gate cia 2024 first you have to know yourself in the kingdom no nginya wambe wimenye identity yakwa no nikio mundu gwetwo Daudi agithie kurwa na mundu gwetwo Goliath ikinya ria mbere ni kwamba gwitikia ni nguraga Goliath the second step ni kumagara kuingira na kuoya kiria kionje na kuoya kigutha na guthie ku make sure ni akumugoithia thi ngai riu hau no hoingagirira ngai engagirira action ine ya mundu ngai engagirira riu ona twaingira thiini wa 2024 hingo ngai atuhingurire na twanjie gukinyanira kuria ngai witu endaga no nginya riu twanjie kwariria ona mweri tondu ndakwira atiriri thiko ici ri ni mundu watureheire agitwira riu umuthi ri mande riu no ngigicenjia muthenya waku Ethiopia ngamagekoragwo mangani njiguaga Ethiopia mararuga mwaka gatwe gatagati wa mwaka yes tu mweri wetandatu makomete niguo I don't know they have a funny calendar that's what happened no we no ugi atiriri January yakwa riu ti January yakwa ni kirathimo and as I start that year ni ndigutwika wa maithori ngienjie February ndigutwika wa ruo wanjie gucenjia nginya mithenya yaku tiga gwitaga mande ati wokira ati we ureta mande otari angi make it a name tondu no mundu watmetwire mande no mundu wakirire ugu akiuga riu umuthi ni mande no mundu ugire umuthi ni Wednesday we no uge atiriri riu ti Wednesday hingo ciakwa cia mandiri ndacitua kirathimo I call them favor ndacieta gutherema ndacieta gukinyanira so that as we approach 2024 ukamenya identity wewe na hinya wa command anything in your hand we na hinya wa command any business in your hand we na hinya wa command any year in your hand oguo before tondu tareke ngwire tareke ngutengeria na ndagika imwe tu thiini wa mandiko wigwe atiriri wigwe ndenda gukwira taingira thaburi nio Psalms nio Psalms yes taingira thaburi ye ke ngurorere ro riu ingira thaburi thaburi 24/7 yes mugwanja iyo irauga atiriri inywe ihingo ici hingukai inywe mirango ino ya tene hingukai uyu ti mundu urariria uyu ni mundu ura command tathike ungimithoma na hinya ukuigwa inywe hingukai hena tone ya power na authority na kumenya no inywe hingo ici hingukai we mwaka wa 2024 jitikira ti tafadhali ni kunjitikira hingukai we no nginya uhinguke muturire wakwa no nginya uhinguke no matter what no nginya uhinguke tondu ni ni hetwo authority ya gwatha murimu ni ni hetwo authority by the way ni njugaga ona mwana wakwa ngihiuha utana mutwarira mutungatiri wewe na power abo kana ona ndagitari yes ya kumwira ri we ndariria murimu uyu inywe hingo ici hingukai andu riu thaa ici andu ni meguthie thiguku muciari we na power ya kuhingura hingo cia ciana ciaku mwana ukona iru ni muriu ni anogire undiki you have the power wanirire uge riu inywe hingo ici hingukirai mwana wakwa hingukirai family yakwa tondu ina hinya ugithii na mbere rauga atia igathii na mbere ikauga atiriri niguo muthamaki wa riri atonye thiini very simple nigetha we utonye uguo you command them to enter ni kuri mundu utoi nginya gukomandirwo muthenya wake ni uguo ni ukirire wira no muthenya waku kuma rucini rwandiru tondu from the morning do na hota gukomandi hingo cia muthenya ucio tondu gutiri kindu gitari matu yes the Bible says between mundu kana thiini wa mandiko maugaga atiriri ati ngai ni igite I have put an open door in front of you that no one can close ati guti murango ndungihingwo ati ni njigite murango mbere ya nonsense uria gutari mundu ungiuhinga not even the devil uguo ni bata waku ku hari uri na kuri urathie upambane uguo between we na murango niwe gutua itua ngoro wa bare hana atia nginya murango-ini
ndio kana twe hamwe so thiini wa maundu mothe tukwaririria nginya mwaka uyu kianjia no nginya mundu agie na authority ya gukomandi hingo ciake no nginya mundu amenye I am a CEO of my own life I am a CEO in the kingdom ngamenya ni gutire kindu kingi ndoria tondu ni hetwo hinya na wathani kuma mutharaba-ini ni hetwo hinya na wathani wa gwatha hingo ni hetwo hinya na wathani wa kunanga kiria kingi nyunanga because what can kill you you can kill it. Okay. Yes, kiria kingi kuraga kihetwo hinya you have the same energy no ukiurage riu ithu ni ithu twetigiraga muno ithu ni ithu tuikagia muting'o na thutha muno tugekunja muno ukaigua andu angi makiuga ni arume ni ndarumirwo ni kwenja ndathire mucii ngirwo ati ndigatherema ni kuri mundu ukuigua ni kwenja twatiganire na ex akinjira we ndakwira we tukona kuri ukaumirira ni tukona we ukugeria gutiri hindi ugateithika ciugo icio akaga kuhingurithia hingo ciake na akaga ture nduma-ini tondu any gates have the access to enter ukuigua gate ni kuingira no menye gutiri gate itari muthigari gutiri gate itari muthigari wa kurangira gutire gate possibly gate nyingi tutigakiarie ciothe yes nyingi ni ire muthigari uri urugatari wa ngira riu hangingira ni ndorio wathie ku mundu ucio hau ni ngiroro uguo yes ni kuri mundu haha athia kuingira kwa bia akorio ni hingo wathie ku atengira kwe besa kwa bia ini akauga atia akorio wathie ku akahundukira hau tondu nake ndoi authority yake in the kingdom ndoi we ahetwo hinya uriku thiini wa uthamaki ndoi we ena identity iriku thiini wa uthamaki ndoi no akomandi hingo icio ni kuri mundu thia nginya kwariria mirimu ikamuria wathie ku tondu we personally ndoi we hinya uria hetwo na authority iria hetwo thiini wa uthamaki uguo thiini wa mwaka uyu Ngai aratuhe tuingire thiini ni ngwenda andu aria tukuingira na Ngai aria egututeithia tuingire let's command the gates tuingire no shamba reke tuingire no shamba reke tutige guoya angi makiuga ni kuru piu rugama uge ni gukwagira ni tondu wa Ngai uria ndungataga because even when you talk you cannot change simple it is about to know where my gates are niye tondu ni ndikiri mundu gwitwo githinji kana Samiri ni ha ndirenda kuingira tondu o mundu uria wambagia muturire ni akona murongoreria wa kuria ndaga guthie but ni hakoragwo na thina akinya kihingo-ini ni hakoragwo na ruo akinya kihingo-ini ukinyaga hau ukaga authority ya gukomanda ugakinya hau ukatumanirwo ukarigwo haha hathiaga atia ukakorwo nginya he kundu wetio CV watwara ukaga gwitikira tondu we ona ukiuma nyumba nduna komandi hingo cia wira ucio ugakora handu ni wathie na ukumenyete ni nie ndiroywo mama mahani ndiroywo wakinya ho ugakora we hingo we kindu kihingite we have to command the doors tondu any access kana thiini wa level o yothe ni hari kihingo level o yothe urenda kwenta level ya kihiko level ya biashara level ya kiria giothe wendaga there is a gate na uku unlock atia he mundu anjirire kaundu kega muno ati ungiingira access gwaku thiini wa sitting onyime service yake cia riko ni nguraite kuria guikara metha-ini gukorero hau ingiingira onyime cia bedroom nguraraite-ini so I have to know the house I am ndina service yothe ndina service ya bedroom ndenda gukoma ndina service ya riko ndenda kagia kima ndina service cia ku anywhere thiini wa muturire uyu na no nginya ngorwo ndi access wa muturire uyu no nginya ngorwo na service ya muturire wakwa in full no nginya ngorwo na ngimenya hingo iria ndiraingira in the access iria ndira access ndina service ya any door Murari wa Kameme TV turaria cigie hingo na muno makiria cia 2024 tondu nikuo turakiingira na ni kundu turatanya maundu megukorwo memega no ni wega wambe umenye ni maundu mariku wigire ni maundu mariku wirirwo ngiuga Pastor Samia kere ndiraigua turata uko tuingire no shamba twambe tuige guoya kando tumenye ati ni tuhetwo authority na madaraka ma ukorwo tukiitiria indo njega
ona tukiuga ona ni kurituhite ni njuite indo ici njega cio njira-ini no iroka ati ici ni ihingica na ririkana tugigithiaga na mbere na indo njega guhariirie ciringi 300 ciringi 100 na bonus ya ciringi 10,000 o uria urabatara gwika ni kaundu kahuthu muno kuingira hara thini wa mpesa yaku urekira paybill ya 137171 demwe ugekira kiugo K kana demwe K ugekira ciringi ciaku 99 no uria urageria maita maingi niguo uragia na mieke yaku ya kwihotanira na guko kunengeria cekeri cio kahinda gatakiri kuraihu hari muhotani witu wa kana mundu gwitwa Monica Ngai kuona Sara Kimuhui kuria Kiambu Kanuga ni ngatho budget Mwangi wi kuria Kahuruko sub county kia guthu budget hotel na mundu gwitwa Unbutton Singer na Grace Shikoke tuko pamoja sana. Pastor Sami kwenda nguria atiriri. Yes. Turi andu aingi muno thiini wa Kenya twi milioni tha studio kinyite milioni cigana turorete 5 million wingiciria na thi turi andu aingi muno but andu aria mahotaga ku unlock kana kuhingura maundu mau na makagia na maundu manene na to nginya ugie na igweta just basically gutura muturire uria Ngai angienda muturire mugaciru overcome maundu ni gicunji kinini muno ni atia guthiaga na mbere tugekora atiriri gicunji kiu nikio kiragia indo no hena andu angi either matire mamenya hinya uria menaguo what normally happens this what happened tareke ngwiri undu mwana witu thini wa muturire uyu ri ni kuri mundu wonaga ati no nginya ngerere no seize nigetha nginya kuria thiaga andu angi ni maigaga shade ya mundu nigetha makinya kuria mathiaga ni kuri andu na ni njiguaga uhoro ucio kiaria muno to ni thikagiriria muno ni kuri mundu witikitie ati no nginyerwo toka nigetha akinyanire ni kuri mundu witikitie no nginya hurwo maruhi nigetha one kiria ndaga but that is not we no nginya wimenye but andu aria memenyaga the gates kana aria mamenyaga thiini wa muturiro ni marungo thiini wa kiria ndanjirie ni marungo ni kuri mundu wambiria biashara let me do it for example ya salon no nigetha athie level yogi no nginya he irungo nginya aruge irungo nginya aruge riu mundu ucio a introduce aga kiundu gia kuga ni muroge na ni murume na ni mukas mundu ucio akanjia guthie gwetha uria kuhurwo nigetha arutwo thiini wa kombo cio akariganirwo we niwe wina authority ya ko access murango ucio we niwe wina authority na nikio mandiko maugaga Ngai Kristo ahonagia mundu akamwira witikio waku niguo wakuhonia tinie ndinahuthika nie no gukuiguithania ndakuiguithania na mukumbi no witikio waku niguo wahuthika ogwo we niwe wina power we niwe kuwete booster we niwe wina exhaust nene iri ya kuruta miruki we niwe wina hinya ogwo we ungiaga kwimenya ungiaga na andu aingi makiingira thiini wa comfort zone kuiganira mundu ona kawira ona ngiri akaiganira ogwo ndakenda kwa access mirango kana kumenya kwina potential ya kuona ngiri 5 ngiri 10 ateiguaga ati andu ni makaga koria makaga manjitie ku aiguaga andu ni maguraga ngari akauga icio lenga ciana ciakwa ndikagura no you have to start unlocking your doors ona tukiingira 2024 ni kuri andu aingi mekuingira na manje kuga Ngai ni ama disappoint amwe maugaga thirikari ni ya disappoint amwe maugaga andu itu no ma disappoint tondu maingirire mwaka matekumenya it is my life alone na no nginya nyanjie ku access gate ici ni kuri mundu tha ici urauga ni ngingira 2024 my prayer na nijitikitie ati mweri wa kere ndugakinya itaramitie biashara dire na thina noguo but what are you doing to unlock ni maundu mari kureka nigetha uhingure maundu maya to kuga tu that's a good question you have to na nikio ngwirire atiriri no nginya ukamenya atiriri we wiyo uthamaki-ini wa Ngai na turi hori that's number 1 number 2 kundu toikaine ndungithi kuhoya kindu ke njokere ringi kundu toikaine ndungithi kuhoya kindu no sisi ndingioka gwaku utanjui uhingurire no nginya wambe urie ndio na nikio urenda na wanjaga wariganirwo wauga ndunjui ona ngwiciria nguingatwo kuu in the kingdom ni kuri andu matoikaine matwaraga andu angi ni kuri andu matoikaine in the kingdom ogwo aigwe kana gate ya utonga ndangihingurirwo tondu we ndoikaine really yes
First you have to be known in the heavens. Where personal. Kenjorie Gwataniro yaku na iguru. Oh, hau niho riu. Okay, we na Jehova mutwaranite atia? We na baba ari muwaini atia? Ni mwaranagiria. Ini kuma ta thome mandika kuma kiambiriria nginya muico. Unjire kana he handu mandika maugite Lazaro akwe ni akariukio. Ni undu wa gwataniro yake na Ngai nikio riukirio. Oh. Tondu mandika maugaga atumanirwo akirwo murataguo Lazaro ni murwaru. They were friends. They were friends. They knew each other. You a friend. Ni ngithi mbere ya Ngai batie kuga murataguo nonsense ni aragubatara. Ni arabatara. Ono kihoera mundu. Ono kihoera mundu. No ri uthiaga ukarengerwo maundu maingi. Andu aya marehaga maundu maingi agakwira hoera muthuru wakwa. But in the gates Dari amenyeka. Dari amenyeka. Wow, oh my god. Twake heo insights njega muno makire gwira kaingi tuikara tukiririkanagia maundu maya na muno kumaigwa ringi hikuma kuri mundu ngina perspective ikoro igicenjetie na gai kuririkania tugithiaga na mbere ni ndi yakwe ciringi 1,100 2,300 na ciringi 10,000 bona thi hara thini wa M-Pesa paybill ni 137171 demorandika kiugo K ugekira ciringi ciaku 99 137171 demo ukandika kiugo K no gekira ciringi ciaku 99 no rageria maita maingi niguo rongerera mieke yaku ya gukorwo gikihotanira cekeri icio ni ciringi 300 ciringi 100 na bonus ya ciringi 10,000 na remember utire mundu tangikorwo akihotanira muhotani witu wa kana niwe tuko tukinengeria kahinda gatakiri kuraihu nigetha akorwo akiri muhotani ugithie gukorwo mukiaria na Jehova Ngai waku ni mutumite ndugu wena biashara wena githomo urenda kuhingia wena maundu ma mothe urabatara ura approach Ngai ahana ura approach Ngai na ngoreko. Is he your friend? Is he your friend? Are you known in heaven? Are you known? Kana we wonekanaga kuu hindi iria wabatara? Kai uwi akigosh da imagine riri na mwathani kanionagira mundu mena rekio matuhagira tondu kwere ko ni mundu ino imagine sambi koro tuge turi aratari unyonaga uriria ndirabatara and you know ngeragia kwikira irato ini sometimes okay ndikikira cia Ngai tondu that's like blasphemy but ga imagine ko ni mundu ri uria he mundu uria umenyaga ndona samia kihurira uyu ni mbeca arenda so imagine the same Ngai akuhe kire urenda uthiaga ugacoka riri urabatara kiria kingi riu ugacoka 2024 ndu tha ici ni andu merikizo ni mundu agacoka kwi Ngai 2024 January ni is me again Lord. Is me again Lord. I pray I was a poor man father. Yeah. Mundu cio ri tareke ngwire ni tha ici ni nguwi ingima haja ngukore ukihurwo ona itana tamenya niki marakuria ngomba gukuraniria ngomba gukuruta mbara-ini njoke ngurie ta njira niki guthire niki guguthira niki ukumeki no ni kuri mundu Ngai akoraga mbara-ini akamba kuo ni ambia komando Ngai surely yes tondu mundu ucio in the kingdom is not ocionekanaga rimwe thito-ini ciake onekanaga once uguo ndangindari na authority na nikio wiguaga ni uthia command ingo maigatheka tondu ikuragia riu weri riu ni thina uraingata we na ndungiconoka ukingata thina na ndungiconoka ukingata murimu ucio wi gwaku horera reke murimu wambe umuriarie because in the gates ona ngome na ena hinya na nikio uraigua mandiko-ini arauga ambire guthi kuhoera Ayubu rutha. Yes, tondu ni amenyire Ayubu the gates na muturire wa Ayubu wa uri moko-ini ma Ngai wari moko-ini ma Ngai ona miturire itu literally moko-ini ma Ngai na nikio twiragwo even your life gutiri undu ta happenaga Ngai atekumenya gutiri undu mumaratho because literally yes our lives are in his hands na riri tareke ngwire ni kuri mundu ni njura njira atiriri ona ni kuri mundu uranjira rauga ni ma ni onoguo Pastor Sami. But let me tell you, yes Pastor Sami, undu notete gukiringana na ni tutigetie ndagika nini muno nigetha ututirihire. Yes. Undu ginya thabari ona Ngai it takes discipline. Ma 2044 twaima mathate fast. First waga maruna Bible tukahoya second oiga kinya February nikauga kuhoya keigwa rucini. Yes. It takes a lot of discipline. Yes. Agwikira na gukorwo we very intentional kumenya riri role area mwathani aplayaga thini wa muturire wa. Yes. Very ciana cia Israeli ri ikiuma bururi wa ruo ri Ngai ameriri undu mwe if you keep my discipline ne ndire murageria mana hatiri undu ungi ndikareka murarire
Magĩika mwathani nginya nĩ meraragiria mana magakora me mathũku. Endo kuna mundu ucio ni mundu riri. Ni mundu na ni kuri mundu nginya thaa ici turaria nake. The gates will be activated no ndakona. Uguo ndagacoka maru-ini kwira mwathani thank you niguo wekire. Uguo ugakora ati uguo rauga discipline yake banduri. Ona ni kuri mundu by the way gwitwo January 1 nginya January ni thate niko ya 30 days. Ni thate wanu? Oh, that one. 65. That one day. Na nikurekia turarikia story ugitutirihagira. That one day. Yeah. January ngima madonge muigwa kuru. Ukumuigwa tu mwathani. Papa. Eta ngai nginya na maritwa maria utari waigwa. Awa. Jire. Erohimu. No February notice. Valentine. Nireke guire kahite kahua. So we have to know. Nigetha access gate abomenyekana in the kingdom. Gatho muno na nĩ njũĩ maũndũ maitũ mathĩ no hihi ndio tũbangire maũndũ marĩkũ over Christmas kanitha-inĩ nĩgetha tũkĩmenya. Thank you muno mũndũ gwitũ nĩ njĩtagwo Pastor Sam na niĩ ngĩrĩ wa ngũbia igĩrĩ ngiuge njĩtagwo Pastor Sam na ngĩrĩ mwendia wa mĩgũnda kũrĩa kambuni ya Star Life Lands Limited na nĩkĩo ndakwĩra gĩtĩ gĩkĩ tĩria mbere gũikarĩra nĩ ngĩũkĩte ha maita maingĩ twendagia mĩgũnda kũrĩa gwa Star Life Lands Limited na Ngai agagĩtũteithia na agatũteithia gũtongoria ũhoro wa wendia twendete Ngai tondu nie njugaga atiriri ni undu mo ukorwo kiendia na ni undu ngikumenya baba uguo nie na mbere nguheana mundu angikira uguo igwe no ende handu angita hake thiini wa utongoria uyu ni ngumunyita guoko mundu angikira uguo muthenya wa 31st ino kana ni ngumera Sunday no twi hag Shalom Grace Church Sunday no Shalom Grace Church igara o hau kurigania na kwa plaza woke haria tutungate Ngai hamwe we follow these steps na Ngai ni gugutongoria 31st twena keshana ne muno how Shalom Grace ni kanitha nene muno wi ngara ugithie mwena uyu ni ukumiona a very big church woka how ni ugutuona ni ugutukora twari uhoro wa Ngai reke heane namba yakwa ya thimu mundu wothe ungihurira ni ndi available any time twaranirie na ni njuke wa moni ya ukurathima namba ya thimu yakwa ni 0768 26 77 84 0768 26 77 84 na be ungihurira 0768 26 77 84 ni ukunyita. May God bless you. Ngai muhingurire mirango. Merry Christmas na ngeithia maitu ni mugeithie kuria na ikuru mami ni juni uranjirorera mwena mwore wa maitu wa ithira. May God bless you mukinjirorera Ngai wa mwe murathima na muhe thiguku njega na andura marinuka mutikariganirwo guo ati the gates is there and you have to open it yourself. Thank you muno ona ni guka guturirikania undu ucio mwega twaikurithiria thiguku njega na mwaka wa 2024 kwagirire. Thank you. Kambuni ya Rarame. Thank you. Utungata wa Rarame. Thank you. Niguo. Na mundu angikenda kunifolo, andra magenda kunyona kana kwaraniria kule muno wa Facebook. Ungeingĩra Facebook wandike Pastor Sam Githinji. Pastor Sam Githinji ni ukunyona mwena wa Instagram Pastor Sam Githinji, YouTube Pastor Sam Githinji, kila kundu ni Pastor Sam Githinji. Asante sana. Rathimo muno. Amen. Mureri wa Kameme TV gwiraga ithuĩ no guka tukaraniria tugakuhe information nowe niwe woyaga charge ya muturire waku na ririkana mwathani atwendagira mawega ona kurio kuritu he still means very well for us na haria thiini wa 137171 ita pay bill na account name Ndemwa K na ciringi 99 nicio ratumoga kigeria na 20,100 muhotani witu ri egwitwo Martin wa ng'ombe niwe wihotanire ciringi 100,000 na agaikorwo akiri muhotani witu wa kana tugitiriha tabarira itu ya muthenya wa umuthi. Ni ngatho we kuri we mwiroreri ni kunyitanira na ithuĩ, ni ngatho kuri timu itu tongoretio ni Poli Mukami na mundu gwitwo producer Muchai na Zack na andu othe matuteithagiriria mundu gwitwo Devi, mundu gwitwo Kila, everyone in the team ni gutigira ati twamemerekia na njira njega kuri muruna wakwa Maina Kihumo gitanga kia Murang'a. Asante sana na ni gutirithania na niĩ wega na niĩ no Nsizi mwari wa Ngethe na tugitiriha na niĩ ndi mwari wa maitu tuciaranĩirwo nake no muthi nĩguo arakũngũĩra muthenya wake wa gũciarwo. Happy birthday Evelyn Wangari wa Ngethe, urotura wone tucucu na tucucu twaku. Asante sana. Tutirihire hau tuonane muthenya wa rũciũ wa Thursday. Ngai enda na tukinyaniria tuthina mbere na kwendana, tuthina mbere na kuririkana the reason for the season. Menyererwo nĩ mwathani na ũgĩe na muthenya mwega wĩna umithio. Tuonane muthenya wa rũciũ. Asante.
Kameme TV, muthegi wa rũrĩrĩ.